Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo Doxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Nĩ wĩrĩgĩte gĩtengera ica ikuhĩ, angĩkorwo ndwĩrĩga hĩka tondũ waya gũkanyitwo guoko ũrĩire kuo. Rĩu kuma Kitengela Town nginya Kajiado Town kwĩna university 8, maestate matangĩtarĩka, international schools ona itonga ciakĩte gũkũ mũno. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrugũrĩria Eliezeri Gardens Kitengela hĩndĩ ĩno ya Valentine. Ũtuge mwendwa waku, gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka kũrĩra ciaritaya, nĩ kũndũ kũhoreru, na project ĩno itũ ĩhakanĩte na mũgũnda wa Tangaza University. No ndagĩka 15 kuma Kitengela CBD na kilomita 4 kuma Kitengela na Manga Highway ũraingĩrĩra harĩa KAG University. Na rĩu kwĩna Valentine offer 50 by 100, turakwenderia o ciringi milioni 1 tu ũrĩhe na mĩeri 8, nayo deposit no ciringi 200,000 peke yake. Thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Tuhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Baruthi kana CEO Alfred kũhetũkĩra 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Shama na moriro Maria wekala makwe hokeka na kwegairwo wewa mwanya otireta we gaimu today.
munene wewa mwanya gotire tawe Ngai munene. Hallelujah, hallelujah. Wewa mwanya gaturume ka uthingu muthamaki wa riri wa gutio gwikirirwo kunenehio na kwambatĩrio niwe Ngai muthamaki wa nene we utari wanoga nĩ gwĩtwo gaturume ka uthingu we ũtũgothamithanagia kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Jehova nĩgetha waranĩrie na maroho maitũ waranĩrie na ngoro citũ na meciria maitũ na mĩtũrĩre itũ mĩgarũre na ũhoro wa kũrigĩrĩria na ũhoro wa thutha-inĩ Jehova ũtũmenyithie ũrĩa gũgaikara kana ũrĩa wendete Ngai tũikare nĩgetha tũgathamaka hamwe nawe Jehova twerekereria na kũrĩ we Ngai reke ũtatũ wa roho mũtheru ũkorwo hamwe na ithuĩ tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra gatũrũme ka ũthingu na wathikĩrĩria na eroreri aitũ Ngai ũmakinyerie wega waku nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo na rĩgocwo wĩ mwĩhokeku na no wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe tweneana kũrĩ we Jehova ũtũtue ta coro mwathani nĩgetha twarĩrie andũ aku Ngai o ũrĩa wendete we na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩgocwo na nĩgetha Ngai ũhonie itũra ritũ na bũrũri witũ na mĩtũrĩre itũ na makanitha maitũ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ twagũtia na twakũnenehia na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũ Jesu Kristo na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Well, thank you so much mwiroreri wa Farondi wa Thayo TV haria hothe uranyamukira kwatukira mitandao itu yothe we wikuria utomokagira kwatukira TikTok we utomokagira kwatukira Facebook we utomokagira avenues ine ciothe kana platform ine citu ciothe kuria guothe tukoragwo twacokia ngatho muno makiria niwe thank you ona aria marikitie kuingira magoka nĩgetha tũigue gĩthomo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ matongoretio nĩ Veronica Kifue na Veronica nĩ tũranĩtwo mũno makĩria geithĩka mũrugitwo Jerry Mbũrũ mama yao karibu sana kuma kũrĩa Oman Muscat Wambui wa Camillas Janet Sam mũrugitwo Kevo Nelly Kagiri Wangui Ndong'orecho Mary Princess Official harĩa B Center harĩa Mujengo ageithĩke mũno makĩria na ũgeithĩria andũ othe a B Center Kathy Kate geithĩka Blessed Kate Blessed Lucy, thank you. Regina David, Zafenath, Pania, Mututa Shiro, Shelmith Monene, Mudugeto, Regina David, na Ariagio, the Marigo, Konega, Tokoto, Kiko, the Yomuthi, Karibuni Sana, Hariaho, the Murimu, the Tariki, Ikomina Keda, Morio Yonewa Eri, Makawa Girigena, Mirongo, and Idano, Morio no Adikoto 80. Kogo muri watia thikũ kĩndũ kenda ngetha tũugĩre ũhoro just 9 days mweri wa February 9 days to February. Hallelujah. I mean too much na rĩu tũrakora tũthikwo barothi rĩu rĩ nĩ ndarigwo January na February hau mũndũ ekĩte so far nĩ egũtũteithia no kaini darora resolution ni ciakwa wangare hede rabia na meri ere twarora kuigathi wow mwathani wake gongona ni oke na ndagatukue nego aturathimire muhuro uyu wa riũa yes na atume maundu maingi magirire kamuiria kuguranĩrio gwake gukinyite true thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Uko sawa? Mimi niko sawa kabisa. Geithia mwiroreri witũ Nĩndakũgeithia mwiroreri wa Farothi TV harĩa hothe waruma Ngai witũ ndagĩkũrathime na gwĩka maũndũ mega ukorwo wĩ wa bata nĩkĩo tũtũnganaga nawe thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai na tũkũmenyithia ũrĩa Ngai endete kana ũrĩa Ngai arenda ithuĩ tũrĩ o mĩtũrirũ nake Ngai agagĩmĩhuha thĩinĩ witũ nĩgetha tũmakinyerie wendo na mũbango wa Ngai koguo makoretwo akĩrathimo tũrarĩ na igongona inene last week na wiki ĩno tũrĩ ona mũgeni kũrĩa kanitha-inĩ na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo hau na kanitha-inĩ mũgĩtwĩrorera na mũgĩtũcerera kanitha-inĩ mũrĩ a bata mũno Ngai amũrathime mũno. Amen. Amen. Ndake na muno atukoretwo na kiumia kĩega ithuĩ ngacokeria Ngai ngatho. Amen. Na muno makĩria nĩ ũndũ wa ona gũtũtirithio wega. Amen. Rĩu koguo tũgakĩra mũthikĩrĩria karibu nĩ ũndũ wa session ĩngĩ pole ũmũthĩ nĩ twacererwo hanini tondũ mũthenya wĩra ndĩarĩ na show ũtukũ
mathaa macerere muno Kiujo kana show ndena interview na ngwĩciria andũ aingĩ nĩ mamĩroreire mũno na andũ aya makoragwo gũkũ bũrũri wa Thayo TV na tũkiumĩte tũrĩacerera mũno na kinya mũciĩ kĩndũ thaa 11:30 cia rũcinĩ rĩu nĩkĩo twakĩrũgia na ithaa rĩmwe ngĩkome tondũ nĩingĩthiĩ gĩũka haha hena toro yes so that is why kĩo nĩkĩo gĩtũmi poleni nĩ ũndũ wa gũcerithĩria ithaa rĩu rĩmwe twacũnga mũhera nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo tukĩrĩacerere kidogo no twacokia ngatho nĩ tondũ no twamũkora mwĩ tayari kũigua kiugo nĩguo andũ aya nĩ abata mũno no magũtũragia harĩa tũrĩ na rĩmwe mũndũ nĩ arutaga wĩra ũgakĩria tondũ ngũcio inũka kĩndũ 11 hau ndainũka ndakinya nyũmba 5:45 rĩu wanyambura nake akuga thibana science ũndũ ũrĩa bane tũrarĩ nake tũrateithia nake ira koguo ona ngĩthiĩ rĩ tũrathirio nake okay rĩu koguo ndangĩnjũririe woimako tumona wega mũgacokagia ciũria kũrĩa mwatindĩra mwarara nake Ngai witũ yake ningĩ mahinda maya ma Subaru rĩ ona mũthuri akiumagara nĩ aroiga athiĩ kũ ona Subaru ona nĩ roikara ũkiugaga atĩrĩrĩ ingĩkĩagwo ndĩ Thika Road okay nĩ wega ndanyitwo ũrĩa arauga ĩndĩ no kũratisha kokaga kugaga harĩa ũrĩ nake Ngai witũ akĩamũkĩra ũgo rĩu thĩna agĩthuri Gĩkũyũ ti ingĩ mangĩhota kuga harĩa marĩ ona thuri ingĩ Gĩkũyũ matiendaga kũũrio wĩkũ kĩu nĩ kĩũria very irritating kũrĩa thuri ingĩ Gĩkũyũ ndimenya thĩna ũkoragwo ha na rĩu ndamaheire thiri ũtanorio rĩ uga mbere nĩgetha ndũkorio hau na wĩ mũthuri mwega na mũthuri mũũgĩ nĩ wega gũtiga wataranĩria no koguo andũ mahandĩra thiĩ tondũ rĩu rĩ mahinda ma andũ kũhijackwo na kĩrĩ ũngĩhijackwo rĩ mũtumia rĩngĩ ũyũ wĩ Mombatha no nĩ ũrokia Nairobi na ndũmwĩrĩte ekuga ũyũ Mombatha arĩthia gũcaria Mombatha na indo Nairobi that's true that is it koguo nĩ wega gũkorwo wĩ very transparent na nĩgetha ũgakĩmenyeka nginya harĩa ũngĩkĩrutwo ningĩ no tũrathoma nĩguo andũ no marathoma thank you Ngai amũkĩre ũgo karibu sana wĩra S Jones arenda ũcogwa thime na Gladys Maina na ithuĩ tũtirĩ kũu ithuĩ tũrauga ihinda rĩrĩa Subaru athuri maugaga kũrĩa mararara andũ nĩ makeca hwaĩ biũ ndĩrona andũ aingĩ nĩ mararehe hamwe na ithuĩ hwaĩ wa ira na tũrakĩmũrũgamĩrĩire wega tũroria ciũria iria mũngĩrendire kũigua na tũrakĩrĩkia ũcio amen to God be the glory nĩguo ndagĩcokeria Ngai ngatho Nyandarũa gũtirĩ na kaũru no thayũ inyina na itho wanyu ndiĩrĩga Nyandarũa na mũthenya ũmwe nĩ ũkũndwara ngamageithie ũkwenda tũthire nĩ twĩhitha nĩ twakiranĩra mũno nĩ ũkwenda ningĩ nginya tũbebe tũrĩa nĩ ũgũthiĩ ũkĩra wambate na ikonia rĩa mbembe nĩ ndĩrambici kĩgĩ rũgongo rũu banga no kone nĩ weekend ĩno ka next week twambate na kũnyandarũa nĩ ndĩrambici rũgongo rũu Nyandarũa nĩ kũndũ kwega nĩguo is a nice place na ngwĩciria nĩ ĩratambũrirwo ĩhana diaspora ya Kenya it's possible tondũ nĩ bũrũri ũrĩa tũraga wĩ green ndwagaga irio ndwagaga maĩ maumaga irĩma-inĩ mũnyuaga maĩ fresh matarĩ contaminated waru cia kũu na kĩrĩa kĩndũ mũrĩ amwe kĩ fresh tiga toguo maĩ macio rĩ mũkamongerera chlorine na moimaga irĩma-inĩ maĩ matheru mũkamathũkia tondũ na mũheagwo maĩ fresh direct yatwarire ahunjia kwa itũ na kũu rĩ Pastor Paul arera ũrĩa Pastor Charles atue atĩ ici nĩ nyeni na Pastor Charles ndoĩ nĩ thabai Nyandarũa ngamara gũtirĩ thabai Nyandarũa gũtirĩ handũ atĩ thabai nĩ tĩri kwagĩra Nyandarũa no kĩrũgama atĩ ũigua nĩ ngari ũrũgame handũ rĩ be very careful to no ũcokerie ũte meciria nĩ mũkora wona Nyandarũa nĩ kũndũ kũritũ mũno it's a nice place no nĩ kũndũ gũthaka mũno na bũrũri ũcio tũraga wĩ green koguo nĩ ũhotaga kũhe bũrũri witũ irio ona kwĩna riũa imagine irio cia kũigana na Ngai witũ amũkĩre ũgoci na thiĩ mũtũkuhĩrĩrie Nyandarũa nĩ kũndũ kwega mũno na tirĩra watetaga gũtirĩ bara S Jones ndoka tũthiĩ Friday tũgacere Nyandarũa by the way S Jones akorwo ndũrĩ busy ndwara Friday tũkageithia aciari mũtungatĩri witũ hatirĩ na thĩna tũtimerĩga no twende kwarangia nginya kũ Nyandarũa thank you mũno koguo S Jones ũnjarĩrie tũima haha wow thank you so much yes tikĩrĩ mũkenu na nĩwageithio nĩ Gladys Maina ndageithĩka mũno mĩciĩ nĩ ndogo mĩciĩ nĩ ndogo na
undu uria ungenagia no ka ngegia ri ni tondu mamwe ma mathina ma murona mitandao-ini mario micini itu neguo the problem is when we keep silent anu agajiri arume handaragai maundu mangi aragiai tondu ndanutire mutumia ungimukirira maundu mapairo ri haria akariria koguo ni wega rimwe athuri kwaria na gucovaga maundu maitu internally matana kinya level ya kuma nja kuingira thiini wa social media maingira gwi public ri kuma control no hinya again tondu some of these challenges are there there are people who are facing these challenges silently na no wega twire mici andu ni metikire kwaraniria that's true ona mugira kanira muno ri hari hinde mukinya mukahorera sure mwahorera ri aria iguo that's true etha ikihonia muno muno makiri ni ndo wa ciana actually ona mugire mano inyuiri for the sake of the kids reke andu mahote kwaraniria nigetha ciana itigakiumie ni undu mwega undu cio nokorwo murito muno ngerekanagia na mundu uraharo nego oro wa family uhana mundu uraharo unga ukontrolera nda yaku nyumba ume nayo na gukunja kuma hindi undu ungehota gwi control it so ko andu no mahote guikara thiini na mahote gutua cira no muririkane rucio rwa ciana cianyu andu ni mahitanagia baruthi nego andu ni mahitanagia no riu handu itangikia advice mundu na handu hangiingira bara handu inuka wi ithanduku ri kinya manana handu inuka wi ithanduku ona kaida yake mutumia uria no agwitu ri uraragire ciana ithatu ndamenyereire mathiko-ini no agwitu ni ndauga no agatundu riu ndacokia kumenya no ana kugwitu we kai riu andu no gwituruka maragituruka ni undu wa gukimakecithia ira kia hinya mugie na thayo mukigena thayo andu a Ngai na Mary Princess wa haria B Center iga mutungatiri ucio no wagwitu thank you muno we wa kwao akorwo ha B Center ako B Center hardware hau nene muno itagwo Mjengo no nyende kumugeithia nyendete andu a Nyandarua muno ni nyendete andu a Nyandarua nego baruthi wathie Nyandarua kangeithĩria aciari acio muno ni arata akwa Gladys Maina thank you muno Gladys Maina ni athiete kumageithia that's good manyitanie na arata ake metagwo Tess magithi nginya muciĩ gwitu Tess ni aria mwari no airport no maririkane aria makumagaritie wathia Egypt marika mapeste maria makumera maririkana na mandete muno umwe ni athomagira aina guku akorwo ndagitari na guku Wangũi Ndung'u ups and downs is keeper but God is faithful. Ngai witũ arokuririkana Wangũi Ndung'u na gwĩke wega. Yes. Umuthi tuoka kwaranĩria kiugo kia Ngai baruthi. Na turenda kwaria ũhoro wa kiugo gĩtagwo ironda cia mũtũrĩre. Na tugĩciĩta ironda inya tondũ nĩ cia mũtũrĩre. Nĩ wega kũmenya mũndũ wothe nĩ arĩ ironda. True. Na nĩ wega kũmenya kĩronda kiumaga kũ. Na ngwambia kwĩra andũ aya Ngai nĩ kũrĩ kĩronda kĩa Ngai na nĩ kũrĩ kĩronda kĩa ngoma na nĩ kũrĩ kĩronda kĩa andũ na nĩ kũrĩ kĩronda gĩaku gĩa kwĩĩkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe hĩndĩ twaugire Ngai na ngoma nĩ maikaraga thĩ magacirĩra mũndũ. Hĩndĩ turauga Ngai na ngoma nĩ maikarire thĩ magĩcirĩra mũndũ wĩtagwo Ayubu. Na Ngai akĩbanga gwĩkĩra Ayubu kĩronda thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Na baruthi reke ngwĩre kĩronda kĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũhonia. Ngai angĩkamua gũgwĩkĩra kĩronda ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũhotaga gũkũhonia. Na nĩ ngwĩra andũ aya ũmũthĩ manyite na ũndũ mũingĩ mũno. Twanathi nawe mathiko kũndũ ndanona ũkĩpirimia mathiko ma andũ wanona mũndũ mũthuri ũrĩa na mũtumia ũrĩa twarĩ nao kũrĩa children home maciarirwo matarĩ maitho kana mũthuri ũcio nĩ onaga nĩ mũthuri wonaga kana mũtumia wonaga maitho makĩũra something like that. Mutumia nĩ onaga maitho makĩũra mũgima. Ta njĩra nĩ kĩronda kĩhana atĩa baruthi. Ngai nĩ akũhete maitho merĩ kana nĩ waciarwo wĩna wathe kana nĩ waciarwo mwana waku kana mũthuri atuĩka ruo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ kũrĩ kĩronda kĩa Ngai na nĩkĩo gĩkĩ ethire Ayubu. Na tũngĩrora thĩinĩ wa kĩambĩrĩria andũ a Ngai no tũrore mũndũ wetagwo Resho. Biblia yuga nĩ Ngai wahingire nda ya Resho ti ngoma. Ti ngoma ona ti mũthuri ũtarĩ na hinya wa ũcio wa kũgĩa twana. Biblia yuga atĩrĩ nake Ngai akĩhinga nda ya Resho
no ahinganda ya Resho nä amå matuko maingĩ mũno nginya Resho akinyage handũ arume mũthuri wake akamwĩra atĩrĩrĩ harĩa twakinyani nawe rĩ he mwana kana ngwe o mutumia arĩ na ruo no ruo rwake rwarehetwo nĩ Ngai kana kĩronda gĩake kĩarehetwo nĩ Ngai nayo Biblia ikauga atĩrĩrĩ ithutha wa matuko maingĩ gũconoka na gũita maithori na kĩeha the same to Hana gĩconoko gĩake nĩ kĩa Ngai kana kĩronda kĩa Hana nĩ kĩa Ngai so 1 Samuel chapter 1 irauga nĩ kwari mũndũ etagwo Elikana na arĩ na atumia igana arĩ na atumia erĩ no Hana akĩaga ciana no Ngai arĩ wĩra-inĩ Ngai akĩreka ũyũ arumagwo rũcinĩ na akarumwo hwaĩ-inĩ the same ndungata cia Ngai iria ciarugagwo na maguta thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na nĩ ngwenda tũhingũre thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 48 kurutia mweri wa 10 nigetha mũndũ wa Ngai ahote kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ngũhota gũtaũkwo kĩronda kĩa Ngai tondũ ma Ngai nĩ ekeranaga kĩronda barũthi Ngai ekeranaga kĩronda mũtũrĩre-inĩ waku ũtanamba gũtũthomera hau rĩ amba tũthomere Ayubu 5 kurutia mweri wa 17 Ayubu 5 kurutia mweri wa 17 nigetha andũ a Ngai mahote kũmenya atĩrĩrĩ atĩ Ngai no agwĩkĩre kĩronda manatigwo arĩ Ngai nĩguo barũthi twĩkaga tugaga atĩrĩrĩ ndakũneana kwĩ Ngai na tukauga maũndũ mothe twarekereria kwĩ Ngai ũtoĩ atĩrĩrĩ ndagũtigĩra Ngai ũtoĩ kana Ngai e wĩra-inĩ ndenda tuonie ũrĩa Ngai ekaga mũndũ thĩinĩ wa Ayubu 5 kurutia mweri wa 17 nigetha mũndũ wa Ngai tũkinyanie andũ ũtige kũrwo nĩ hinya no ũtige kwĩmena tondu kironda kia Ngai barũthi no Ngai akũhonirie kironda kia Hana nĩ Ngai wamũhonirie mũthuri atũraga hau na ndahotire ũndũ akũhonia ngoro ya Hana kwanja nĩ ruo amĩkĩrĩte andũ amwĩria atĩrĩrĩ I'm more than 10 sons no Hana akamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na bata na ihe 10 ndĩ na bata na mwana we menya kĩrĩa ndĩretha tiga kũhe maũndũ macio ũrandarĩra tiga kũnjĩra ndĩ na bata gũkĩra na ihe 10 niĩ he kĩrĩa ndĩrenda Hana ta Hana koguo na muthuri uyu ageria ri ni agire solution mundu etagwo Isaka ni agire mundu etagwo Jacob ni agire solution kwerecho kironda kia Ngai ni Ngai uhonagia mundu tuthomere tuone uria Ngai ekaga Ayubu 5 kurithiaga mwarika 17 kurathimwo ni mundu uria urungagwo ni Ngai ni undu ucio ndukamene iruithia ria mwene hinya wothe ni gukorwo ni aguraranagia Ngai uyu ni aguraranagia no riri acokaga akoha nguraro iyo wega acokaga akoha nguraro iyo ni atihanagia no moko make no mo mahonanagia no moko make no mo moka gwikira kwa kironda kugo barũthi Biblia yatwira atia ni Ngai wekaga atia uguraranagia ni Ngai uguraranagia ti ngoma hatutino na handũ ngoma araguraria mũndũ aca hatutino na mũndũ ũrakũguraria hatuona God at work nake Ngai rĩ nigetha Ayubu auge atĩrĩrĩ Ngai nĩwe ũguraranagia nĩ harĩa Ayubu onire atĩrĩrĩ nĩ matwaranĩte na Ngai barũthi he hĩndĩ ũtwaranaga na Ngai ũkaumĩrania ngoro na Ngai ũgatungatĩra Ngai na ũgatungatĩra andũ othe ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ atĩ wenda gũtuĩka mũnene tungatĩra andũ othe kĩheo nĩkĩ nĩ muoyo no wĩcirĩti kĩheo nĩ muoyo rĩ hau nĩho Ngai oka gũgwĩkĩra kĩronda na ndĩrenda kwarĩria many casualties barũthi angĩkorwo nĩ rwandiru na borithi kana nĩ ũrĩ wandiru na jeshi kana mũthigari wothe ekĩrwo nguraro nĩ hinya mũno president akoragwo agĩthiĩ kũrũĩra mũtumia wake ciana ciake kana andũ ao athiaga kũrũĩra bũrũri na mũthamaki wa bũrũri no athiĩ kũrĩa ekĩrwo nguraro rĩ acoka thĩinĩ wa kambĩ kĩrekaga ndaheagwo combat rĩngĩ na ndaheagwo matharaita rĩngĩ tondũ atuĩkaga kĩ casualty na atuĩka casualty rĩ nginya kĩronda gĩkahona rĩu rĩ twĩna andũ a Ngai andũ magurarĩtio nĩ Ngai we mwenyewe barũthi kama kũgurario nĩ mũndũ nĩ mũkũrũa kana mũcire kana mũikare thĩ kana mũiguane gũkĩra iguraria rĩa Ngai na thĩna wa Ngai witũ no akũgurarie manakũragĩra ciana na nĩ ũritũ iguraria rĩake nĩ ũrĩ biraga iguraria rĩa Ngai ndũngĩrĩ assume rĩtirĩ thayũ kwanja nĩ rĩrĩ mũkubio thank you nĩ rĩrĩ mũkubio ũritũ harĩa ndũngĩrĩ avoid ũritũ wa iguraria rĩa Ngai ndũngĩrĩ avoid nĩ rĩrĩ mũkubio no ũritũ warĩo ndũngĩhota kwa avoid no ũritũ warĩo wakinyĩrĩrwo nĩ kĩgurario kwa Ngai andũ othe nĩ mamenyaga na thĩna waguo mũnene andũ othe maikaraga kando nawe ũgakorwo wĩna in confusion atĩ kana nĩ Ngai kana nĩ ngoma
no wĩra-inĩ haha no Ngai arĩkia gũkuguraria barothi rĩ haha no ũkoragwo Ngai no ũngĩkũoha kĩronda Very true. kĩronda barothi gĩa gũkuithia mwana no Ngai ũngĩhonia ngoro yaku baba witũ aratũrire mĩaka mĩingĩ atarĩ ahona ngoro nĩ ũndũ wa mũriũ nona nginya ngĩamba kuga ndigũkorogera kaburi ka my brother nginya ngoro ya baba ĩkahona na nĩngũcokeria Bishop Harrison ngatho nĩwe watwĩtire na akĩhoera family itũ nĩgetha gũtũtigithũkania ona ndĩmũhunjia no menya my brother athomete gwitũ Sunday koguo kĩronda kĩu kana nguraro ĩyo rĩ ndũngĩhota kũriũkia mũndũ wanyu ndũngĩhota kũriũkia mũrata ndũngĩhota kũriũkia mwana ndũngĩhota kũriũkia mũtumia ndũngĩhota kũriũkia ng'ombe kana ndũngĩhota kũriũkia biacara ĩrĩa Ngai agurarĩtie so wetagĩrĩra nginya Ngai oke ahonie nguraro ĩyo na nĩkĩo ngwenda tũhingũrĩre thĩinĩ wa Isaia 48 kũruta mweri wa 10 nĩgetha andũ a Ngai mamenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga Ngai ekĩrane nguraro barothi andũ nĩmeraga niĩ ũndũ ũmwe barothi rĩmwe ndĩtigagĩra nona andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ atĩ Ngai wĩgocithinanie we niĩ reke gocithina nĩimba barothi niĩ ndikwenda handũ Ngai aregocithinani nona kwĩgocithinani niĩ reke ndĩmũgoce niĩ Ngai witũ nĩndĩrĩmũgocaga barothi thĩinĩ wa ing'ang'a-inĩ ciothe thĩinĩ wa kanitha thĩinĩ wa maũndũ mothe ona ta rĩu wiki Dr. Njoroge arahunjia gwitũ kanitha-inĩ na tũrabundithio ũhoro wa kĩ worship what is a worship Njoroge nĩ my son wa kĩroho rĩu nĩ kũrora ciana ciakwa nĩkĩo ndĩracitigĩra kanitha mami rĩu no ũgũthiĩ ũkiumagaraga ũguo na nĩrenda gũtiga makanitha nĩgetha acirika mahote kũingĩrana na ciana ciao no rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ barothi thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ ũyũ twĩ naguo niĩ ndingĩra Ngai wegocithinani koguo arĩa moigaga nĩ kwaga ũmenyo ũkiuga Ngai egocithinani he kĩũndũ Ngai angĩka barothi egocithie na no nawe wakiuga Ngai egocithina yokagaragara na ngari ĩgagũtuanga magũrũ andũ makauga na macio nĩ Ngai ma nĩ aregocithiri atuanga magũrũ atigwo aikarĩire wheelchair na rĩo mbũrũ inagwo ngauga niĩ rũrũ ndikũina ũmũthĩ atia ngĩkorwo atĩ marĩa moka Ngai ambarario reke moke nona gawĩra gwatĩ ngwĩra Jehova nĩ wega maũndũ-inĩ mothe mega niĩ niĩ reke Ngai niĩ Ngai ngũtũra niĩ nĩ ndehĩtire na Ngai ngũtũra ona rĩu nĩ ndamwĩra nĩ thengio Ngai ndikwenda egocithinani Bwana asifiwe sana ndamwĩrire ũguo akĩngũithia na haha ngari hĩndĩ ndatũrire income mwaka ũmwe na mĩeri igana njĩrĩte Ngai nĩ egocithinani na nĩ andũ aingĩ matarĩ mamenya kĩronda kĩa Ngai ndũkanetĩkĩre kwĩra Ngai wĩgocithinani tondũ rĩrĩa Ngai akambi kwĩgocithia nawe nginya andũ anyu nĩ gũgwĩtigĩra magagwĩtigĩra ũmenagwo ũkamenwo nĩ ngui yanyu barothi hĩndĩ Ngai akambi kwĩgocithia nawe ũmenagwo hĩndĩ ĩyo yerĩte Ngai egocithia nawe acio yekirwo atĩa gũkũ bara no ndirikana ũratigĩte wanjĩra atĩ niĩ ndĩrenda rĩu nderekereria kwĩ Ngai ndute wĩra wake egocithinani agĩkwĩra ũkangũnia ũrĩa ndĩgocithagia axio yakũnjirwo tũgĩkũiyũria mĩtambo-inĩ wera Ngai ũrenda egocithie okorwo no ririkane ũgĩkuo na ng'ong'o kuma thibitarĩ ririkana show ya mũico ũgĩte atĩ ndenda flashback nĩgetha ũkome thibitarĩ ĩtagwo Coptic nĩgetha ũkome rĩ na flashback wiki kũinĩkĩrĩria ũgĩte atĩ hĩndĩ ĩyo Sherry Saturday na mami witũ nĩ aririkanaga ũririkana augire atĩrĩrĩ atĩ rĩu ihinda nĩ ikinyu Ngai witũ egocithinaithie na akĩgocithia na inyuĩ anyitĩre kwĩgocithinani wakuagwo na ng'ong'o ũguo nĩguo Ngai ekaga no anyita na nĩgetha egocithi biũ rĩ ũthiĩ ũtwarwo thibitarĩ ũkome na nĩgetha egocithi biũ rĩ ũrutwo na ambulance thibitarĩ ti ũtwarwo gũtwarwo na Prado ũkiuma ũrutwo na ambulance nĩgetha Ngai egocithi tondũ we nĩ waugire atĩrĩrĩ harĩa twakinyani na Ngai rĩ wĩgocithinani nake tondũ Ngai ombire mũndũ nĩgetha amũgocage no nginya Ngai agwĩkĩre nguraro nĩgetha ũmũgoce nĩgetha egocithi nawe no nginya agwĩkĩre ironda nĩwe watũthomera thĩinĩ wa Job 5:17 wauga atĩrĩrĩ Ngai nĩwe ũtihanagia na nguraro nĩ Ngai wĩkĩranaga agacoka moko make nĩmo mekĩraga bruise na moko make no mo mekaga atĩ barothi ĩkangĩra mũndũ wa Ngai ũmũthĩ gũtirĩ mũhunjia ũngĩkuoha kĩronda kĩa Ngai gũtirĩ mũtumia ũngĩkuoha kĩronda kĩa Ngai gũtirĩ ndagĩtarĩ barothi ũngĩkuoha kĩronda kĩa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kĩronda kĩa Ngai no Ngai ũkire kuohe mwe mwenyewe na nĩkĩo barothi na ndauga mbere ya shirika yothe niĩ ndikera Ngai egocithinani mia ma full time worshiper no niĩ ndĩaga Ngai atambĩte gwetha kĩndũ gĩa kwĩgocithinani
Abogoce Ngai baruthi atanetha kindu na niĩ ndaheana ngerekano na baruthi. Baruthi atutishire hĩndĩ ya kũinekereria kĩrĩa yetagwo worship Saturday. Watu ikira ukiuga atiriri ni ihinda rĩa gũthathaiya watheru. Ukiuga atiriri okono flashback. Ugire atiriri rekei Ngai egocithie igũrũ rĩa maritũ maya mothe. Na atanambire na inyuĩrĩ ambire na niĩ o ambassador niĩ baruthi wa thayũ. Thutha wa thikũ ici ukuwetwo na ng'ong'o ũkĩrutwo nyũmba. No nyita nĩguo ndakwĩra na gũtirĩ ũndũ ũngĩokire no nginya ũngĩarutirwo kuwetwo na ng'ong'o na gũtirĩ mũndũ ũngĩakũgirĩrĩirie ũtwarwo thibitarĩ na nĩgetha wone ũndũ ũtira ici ũrutwo thibitarĩ nĩ ambulance ũgĩtwarwo bengi tondũ Ngai egĩtĩ-inĩ ĩno nĩ eretwo nguraro ya Ngai na nĩ ndĩenda kwĩra andũ aingĩ haha andũ a Ngai maũndũ marĩa magereire harĩ andũ mauga atĩ kaũndũ magera karitũ reke Ngai egocithi niĩ Ngai ndakegocithi nani nĩngũmũgoca ategocithĩti nani baruthi niĩ nĩngũgoca Ngai ategocithĩti nani ndamwĩrire egocithie ambũnjire na ngari ndatũria inikoma for 1 year 6 months ngĩmwĩra egocithie rĩngĩ we ũkwĩgocithia mũtumia ũrĩa na ciana rũcinĩ bona bokesi basana baruthi amen ndoria andũ othe makomerinda kanitha ũmũhoe rũgano ukore unakora Archbishop Harrison umuria Archbishop you are a bishop in our nation rugano rwa kuruhana ati ukore Apostle Kimani umuria ati rugano rwa kuruhana ati ukore our mom Teresia Wairimu ndikana iguire uria kehana hindi uria araheana testimony yake nginya uria okire akirathimo agicoka agithi kuria agicoka family yake igithira na kehuka our mom Teresia Wairimu nigetha andike ibuku Cactus in the Desert ni nguraro ya Ngai uhunjĩirie andũ kamera we ndwĩtĩkĩtie ũhoro wa divorce na Ngai no eke ũndũ wothe egocithi awe ũgakora gwaku tũkuo mbagi-inĩ ndiũka nĩũramenya rũgano rũu rwa Mami Teresia Wairimu ũgoka ũgakora tũkuo gate-inĩ. This is what God can do for you. Ngai no atũmie ũgwe na ngari ciara ithatũ ithire. Ngai no wĩre Ngai egocithi nayo ndipotwo kuma America wĩkore gũkũ wĩkore gũkũ Kenya ũkĩra Ngai Mungu jitukuze na mimi no Ngai yombire mũndũ eke atĩa the act of worship Ngai yombire mũndũ eke atĩa ũgocage Ngai no agogoci nĩ ethagĩra ũgoci ndĩrenda tũthomere thĩinĩ wa Isaiah 48 kũruta mweri wa 10 nĩgetha wone atĩrĩ nguraro ĩno yanyu na Ngai rĩ yũkagĩra ha nguraro ĩno itũ na Jehova rĩ yumanaga nakũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩgetha mũndũ wa Ngai atũteithie mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ wa Ngai nĩ njũĩ he handũ ũkinyĩte nguraro kĩronda kĩa mbere nĩ kĩronda kĩa Ngai na kĩronda kĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhonia kĩronda kĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩkuoha njibi ona mũhunjia ngĩgeria gũkũmĩrĩria baruthi kidonda is remain there na turenda turore mũndũ wa Ngai tuona thĩinĩ wa Job 5:17 rĩu turenda Isaiah 48 kũruta mweri wa 10 tuone atĩrĩrĩ nĩngũtheretie ona gũtuĩka ti ta ũrĩa betha ĩtheragio weri ũgeretie thĩinĩ wa icua rĩa mĩnyamaro nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene ti therũ nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene rĩ nĩngeka ũndũ ũcio niĩ mwene rĩ ndahota atĩa gwĩtĩkĩria rĩtwa rĩakwa rĩthahio riri wakwa ndikaũhe mũndũ ũngĩ nĩkĩu naigua riri wake ndekaga atĩa mũndũ ũngĩ auga atĩrĩrĩ nĩ niĩ njĩtaga ya gĩthũri yuga atĩrĩrĩ ni mimi huita masihi wangu nĩ njĩtaga ndungata ciakwa ndaciĩta ngacoka ngacitheria na mwaki wake watũthomera mwaki wake acitheragia na kĩta thomere ngũtheretie thĩinĩ wa icua rĩa mĩnyamaro akũtheragia na icua rĩa mĩnyama nĩ ngoma kana nĩ Ngai nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri nĩ ndorore maũndũ maya baruthi atĩ nĩ Ngai wauga atĩrĩrĩ nĩ niĩ ngwĩtaga ta ndungata yakwa ngacoka ngagũtheria na itheria rĩa mĩnyamaro baruthi ndiũgeragĩra mĩnyamaro nginya ũkahoya mahoya ta ma Johana Mũbatithania Johana Mũbatithania agereire mĩnyamaro-inĩ na nĩ Ngai wamũneanire hĩndĩ ya hunjagia werũ-inĩ Ngai ndarĩ na thĩna nake na nĩ wega kũmenya mwĩto waku wĩ ha baruthi okorwo wĩ gĩcagi hunjia gĩcagi okorwo wĩ Nairobi ũkage Nairobi Johana Mũbatithania akinya Nairobi rĩ ya kũu ya hĩndĩ ĩyo rĩ athire kũhunjia ũhoro wa Herodia akĩnyitwo agĩikio korokoro-inĩ aikio korokoro-inĩ atanoragwo rĩ agĩtũma arutwo ake thiĩ mũrie Jesũ atĩrĩrĩ kana Jesũ ũcio baruthi nĩ ũrĩa ndahunjagia ũhoro wake kana Jesũ ũcio rĩ nĩ ũrĩa ndarathire na ngiuga nginya iratũ ciake
arutwa ndikahutira tucia ndigi ciake arutwa Johana mathi kwa Jesu ri Jesu ndiye kana kurakara ari murakaru kana kironda kia Ngai kiana kinya makinya kwa Jesu makimwira atiri twatumwo ni Johana tone munyite ni Herode twaguthaitha ni arenda gukuria atwira tukuria atiriri we ni Jesu ria hunjire wari na hinyai no ria auga ndagirire kuhutia kiratu yake kana Jesu ngiogoka handu Jesu amere ni nieri Jesu amerie ngimu mwiri o cionje ni iretwara itumumu ni irona ithua ni irathie na maundu macio mothe amacokeirie long answer tondu itiria ria Ngai ria kinya kana kironda kia Ngai gia kinya gutiri mundu ngiene hota gukuha kironda baruthi hati mundu ngihota gukucomora moko-ini ma Ngai hindi akwinyitira watuthomera ati atutheragia na mathina atutheragia na ruo thiini wa miturire itu ni kwenda gorore ututhomere riri 2 Samuel chapter 16 verse 5 to 15 no kwenda handu atuthomere yothe ri tuthomere tu muhari wa kenda Samuel wa keri Samuel wa keri 2 Samuel chapter 16 ututhomere muhari wa mugwanja arafu uruge muhari wa kenda nigetha andu a Ngai urore mwe Ngai ni arekagiriria andu magwikira makwenda Ngai ni arekagiriria maruo Ngai ni arekagiriria mandwari niki waigua ndio kana mwanyita wega haria ndakwira ni ndi ndahoya ngera Ngai wigoci nani no agutwe kuguru ukimwira cio goci nani agutwe kuguru atigwa ri Ngai andu makauga na mundu uria ari na maguru meri aguthwo ni ngari agituo Ngai agitigwa ri Ngai rugo shaka Ngai utanamba kwira Ngai wigoci nani tuthomere 2 Samuel chapter 5 from verse 7 chapter 16 ka chapter 5 chapter 16 from verse 5 okay kana tuthomera mwari wa mugwanja nigetha tunyitane wega baruthi verse 7 yeah Shimei akirumana akiuga atiriri thie na kou we muiti wa thakame we kimaramari giki Jehova ni ya kurihitie thakame yothe iria wanaita ya nyumba ya Saulu uria wathanaga ithenya riake Jehova ni aheanite kana ni aneanite uthamaki kuri murugu Absalom we ni ukinyireirwo ni mwanangiko tondu uri muiti wa thakame hindi yo Abishai muru wa Zeruia akiuria muthamaki atiriri niki kiratuma ngui ino nguo Ero muthamaki mwathi wakwa tucibia ingui rweta no guo we hari kigongona Verse 9 ndio tuthomagira niki kiratuma ngui ino ngwirume muthamaki mwathi wakwa ni mundu wetwo ngui riu ni Shimei wetwo ngui nguo nguo haya tuthomere mwari wa 10 roga mwari wa 10 no muthamaki akiuga atiriri tunyitanire undu uriku nie na inyue ariu a Zeruia agikorwo ararumana tondu Jehova ni amwirite atiri ruma Daudi yagikorwo ni Jehova umutumire ni Daudi wari ciugo icio tiganai tondu Shimei arumire Daudi agicoka no uria mwitire muragani mwitania thakame na yo ndungata ya Ngai ya Daudi akimwira atiriri reke ndigithukanie ngui ino ngui nguo mutwe wa naki no Daudi akimwira ndoi kana Ngai umutumire akorume na no ndenda kwira andu a Ngai andu a Ngai na baruthi ndi gukinyaga Ngai akienda kwigocithia nawe agwikira kironda giki ukarumwo ndika no igwa pastor hiukiritwo aria mbere akamuruma kaditha mugaikara oguo kana ukaigwa mundu akuruma for nothing kana ukaigwa waigirwo kigenyo for nothing kana ukaigwa andu makwaririra for nothing na ndio ndakwira kamuye witeteire abomenye kironda kia Ngai na kironda kia Ngai baruthi ni Ngai uka kurwanire ni arekaga andu makurume ni arekaga augaga atiriri acokanagiriria mang'urika make we terera nginya hindi yo Ngai agakuriri ti wenda kwirihiria tha ici hindi no wokirirwo warumwo waigirwo igenyo wekwo maundu mothe eterera ni kuri ihinda ria Ngai ria guka kwirihiria Ngai Daudi akira ndungata ciake mutiwe kana Shimei ni Ngai umutumire anume baruthi Ngai no atumane urumwo ruo muthu no amenya imagine Ngai atume urumwo tuwito wa muragani waigirwo igenyo tari weka waigirwo maundu tari weciria waithugundiro maundu tari weka na arihutia ria tugire ria Ngai akarihutia ria Ngai etigo ndakwira ni nditisha ya Ngai ate mwathani wego cithinani twewaitia ria Ngai na nguraro cia Ngai no yo mwenye ungeuka gukuhonoke
ndio ndenda kwira mundu wa Ngai kwana kinya handu ndio kana no kinya handu ukauga kai Ngai uyu athire ku kai Ngai uria twatungataga tene athire ku kai Ngai wa maithe maitu athire ku ni kuri hindi Ngai agwikira kironda no baruthi kironda kia Ngai tigia gukunina kironda kia Ngai gitikũragaga kironda kia Ngai gitikutumaga uthire tu itumaga andu othe makwaririre andu othe magucirire andu othe magucambie andu othe makurume gitumaga maundu no utenginya ciana no riria Ngai agoka kwigocithia the God of Job hatiri handu Ngai atatihirie Job tondu nginya handu Job amwirire atiriri ni Ngai ndaria muhitwo nawe reke tucire nawe unjire mehia makwa haria mari Ngai akira Job atiriri rucio ni turokane we hande ta mundu rume ngorie cio hindi Job okire na upright akira Ngai ni ndatharania ndie ndehia ndie ndaia ndie ndoraga ndie ndaririria mundu ndie ndacirira mundu ndie ndeka mundu undu muru ndenda unyonie my justice riu atariria Ngai amucokerie Ngai amwiri atiriri ngithondeka nguo ri nigua Ngai amucokagiria vice versa ona kaba Ngai angiamurehagira kiugo atiriri kiraringana na mathina hindi nguraro ya Ngai iroka nginya kiunjo gioka gugutema nginya riria kiria we kigarani-ini kia Ngai haria Ngai arakurutira wira maundu mothe utie kindu giguka namba njega nginya mundu haoyaga wira kanitha-ini kaigua no aragutema uigwa mundu agio amejivalia ngozi la kondo na thuri ndio ngimatinaga we muhunjia kaigua thuri othe muga me kule ndani kaigua karumbo kugacikite na ndio gatishikaga riu muhunjia ngikoma ni Ngai arenda gocithi nawe arenda omiririe ruo ru arenda ohetuke kigeranio kia Ngai Job akirwo ni Ngai atiriri wihande ta mundurume ngoria kiuria Job akirugamia uthingu wake akirugamia utheru wake akirugamia uria narugama emwihokeku mbere ya Ngai handu ha Ngai amwire atiriri nie njitagwo Jehova munene wa ita na ndi mutheru na gutire mundu tungeiganana niguo atuthomera thiini wa Isaiah 48 ayarire Job atiriri ngitumira nguo ri ta njira ironda na nguo irokira ha baruthi ni ndorore oro wa Ngai wewe ni ironda mwiri ciana ciothe ni ciakua mutumia ni akwira rume Ngai indo ciothe ni ciathira maundu mothe ni mahuka thiini wa muturire waku na muturire waku iyurite ironda indo ciothe ni ciathira ni gikuo gigukureire maitho na mwene gukugeria macio mothe na gukuhoerwo rutha ni Ngai na ni egwikirite ironda icio ciothe ucoke wende kwaraniria nake wi mahoya-ini akwire baruthi rugama ta mundu rume ngorie ciuria warugama no thingu akuria atiriri ona riu nguo na ironda ke baruthi turore tu nguo na ironda ciokagira bona spesa turore wega nguo na ironda ciokagira nguo na ciana ciokagira nguo ri na indo ciothe guthira ciokagira nguo ri na gikuo ri cirokanira na Ngai ndamuririe horo wa nguo amuririe horo wa rutumo rwa nguo ati ngimetumira nguo yothe ya runo rumwe ri wariku na ndio wenda ironda mwiri wothe hindi no tete ciana hindi muturire waku ni ukinyete muthia hindi ndui kuria kumirira no ria ari we uirigireire ari we Ngai kiuria kiria kuria ni agutuma nguo ya nguo ni hari andu aigire Daudi erie Ngai ati we nduombirwo nie ni ndombirwo no akinya handu wakire woria Ngai kai hani wa ndomeraga na nie ni ndoraga andu nginya mutongoria wa ibada handu igwa mushirika ihorero haria mbere akambikoni na thio mishala baganda wego cithinanie Ngai wego cithie ndua kindu giaku kia wira we thie thiini wa Jeremia thiini wa Potter's house aruga thondeka ngirathi teno yarega kuingira teno one no reitha kabaruthi na rabini eno umenye ngirathi eno nigetha yuke eno ici ciothe ni ngirathi kuguo nerenda iyuraga ngo ithio ituike mutu nigetha gina shape iriku na rĩu nĩwera Ngai atiriri unifinyange unifanye kama upendavyo ati Bwana Yesu nakunja mbele zako mpaka ukarira hanini unifanye kuwa kama upendavyo. Ngai araraika cigurika iyo cio he mundu urenda gutwiyogocia he mundu wira-ini arenda twigocithi nake riu okorwo ari wira-ini okorwo ni kuripoti yani kumagira ugiskando Ngai akagera nawe ruo-ini ru nio Daudi akinyire thiini wa Psalms 23 akiuga Jehova niwe muriithi wakwa
gutire kindu kiega ingietha njage no akiuga araga metha mbere yake ya thu ciakwa araga metha mbere ya thu ciakwa ahunjia ukahunjiria shirika Jesu aramahunjiria maramukrucify na nä Jesu orokire gå twä ra atä niä ndenda gwä ka wendi wa baba witå agä coka akiuga atä rä awa wä gocithie rä u na må rå guo katiguo Jesu augire Jesu augire awa wä gocithie na må rå guo arä må tä igå rå na Jesu gå tigä cigo nyingä augire augire ihinda nä rä akinya Ngai baba wä gocithie na må rå guo hä ndä augire wä gocithie na må rå guo nä gwathiganirwo Gethisemane andå arä a ahunjäirie makiuga crucify him andå arä a ahunjäirie akĩingataga ndaimono makiuga na hinya wa Beelzebubu andå arä a ateithirie na akĩrathima mũno makiuga marenda Baranaba mohorerwo Baranaba Jesu abo no nĩ mũici na nĩo mamũtwarire thĩinĩ no ũyũ ũramaheaga mĩgate ũyũ ũramaringagĩra ciama that's what the Bible says nĩ abo no Jesu kĩrĩa augire atĩ Ngai awa wĩgocithi nani ungikera Ngai egocithi nawe niĩ nĩ ndĩra nginya kĩongozi wa ibada tondũ gatwĩri nginya gwitũ kanitha igua atĩ Pastor Charles kana Pastor Paul kana Pastor Kuria kana arĩa maratongoria atĩ baba jitukuze na sisi njua mwathani no igua arenda egocithi nawe no niĩ ndĩ haha gũkwambarari thondeka hau ihenya na Ngai na au ndio microphone ndoga magambere ya ndoga hallelujah we thank you Lord mwambie Bwana tunakupa sifa tunakuabudu mwambie Mungu uliniumba ni kuabudu ũguo kĩndũ arĩra shirika ũgwatini na wewe mũtongoria wa ibada barodhi na wewe Ngai arenda wewe ira Ngai atĩrĩ Mungu nitengeneze kama wewe jitukuze na mimi Ngai kwĩgocithia nawe nĩ ageka kĩũndũ agagĩkĩra kĩronda nginya ngoma akauga hapana niyo ndingĩmwĩkĩra ta gĩkĩ nginya ngoma agacarenda nigetha Ngai akĩrĩkia gũkũruta mwaki-inĩ ũcio rĩ Kaishadia kana Meshaki mauga atĩ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra tũtigũthaĩra Afilisti ngano we want God to glorify himself through us mwaki ũgĩakia maita mũgwanja Ngai no araheania kĩbiriti gĩaki kana no aheanie mbeca no aheanie hakiri cia kuongerera no akĩriria andũ acio marauna ngũ nĩ Ngai no aheanie mbeca cia kĩbiriti no aheanirie ũhoti na mĩkwa ya kuohana andũ maikio mwaki-inĩ no aheire thigari ici cikia andũ mwaki-inĩ thĩinĩ nĩ Ngai wa Ibrahimu hitha kana Jakubu mũruti mwaku wa wĩra njĩra atĩrĩrĩ angania mũno anjenda gwĩtanio na Ngai wa Ibrahimu hitha kana Jakubu tondũ andũ acio nĩ atongu athaki adienda serious go agate ya Ngai no rĩrĩ Ngai nĩ kama maũndũ maya mothe nĩgetha egocithie through Shadraka Meshaki na Abednego na ndĩrenda kwarĩria mũndũ haha wa Ngai mũndũ ũgereire ruo-inĩ mũndũ ũgereire kĩeha-inĩ na atungataga Ngai na maithori na ruo ndiĩ kana nĩ ũrona mũndũ wa kĩrabu akĩrumwo urona mundu akirabu akigirwo kegenyo urona kana afuku na bara ni ari umarwage ri na wakwa mundu mwene kirabu ndathia mathiko maku auga enderia customer ngo ndaiguire ure witu atwira hari no kanitha-ini na kondo Ngai no mamenye niki kiriaga kanitha wa Ngai niki gitumaga ahunjia magokanirira na rimu uthamaki umwe ni mwiri mwa Kristo ukaigwa uyu arahura muhunjia uri ungi ukaigwa uyu arera na ni mwiri wa Kristo na ni ndakwira mundu wa Ngai ni kuri kironda kia Ngai na hindio kironda kia Ngai gioka gutire mundu ungikuha barothi gia na thayo eterera no waiguya mikauga atiriri ni njui njire no ngerete ti ya muthiururuko Ngai arikia nani ne ngumira no hotani eno njira tugerete ti ya gutunina na rikiro na nginya mika mugwanja inyanya ruga atiriri tho ciakwa mutire na gitumi ona kimwe ya kungenerera tondu riria ngwite ne njui no ndirirugama riria ndi nduma-ini ne njui no aritwika utheri wakwa maitho makwa ni makeonera thu ciakwa ikeharuka na ningi abatira ni tondu Ngai arikia kurikia nani no waga kironda ki kĩrĩa kĩngenagia barothi hĩndĩ ĩyo ũragerera process ya ruo nĩ ta mũtumia akĩgĩa mwana gũtirĩ mũndũ mũcongratulataga ona gũtirĩ mũndũ mĩraga no kũmĩraga aya nĩ ũraturwo nĩ ũkũrĩa maembe nĩ ũkũrĩa mahiga no mũtumia ũcio agĩa mwana congratulations kila mũndũ nginya ndagĩtarĩ ya congratulations hĩndĩ ĩyo wĩrũĩ-inĩ gũtirĩ wĩna hĩndĩ ĩyo gĩkuũ na muoyo itigithũkanĩtio nĩ second na gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra congratulations gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra kũhoera gĩkuũ na muoyo he mũtumia na kwĩ mũndũ ũkwĩra nĩ yakũhoera atĩ ũkandeliver wega tũngĩthiĩ thibitarĩ ndũngĩthiĩ ũremba wandi kũhoera atumia atĩ rekei ndĩmũhoere mwathani ndanina ruo ũrũgamaga guoko ya moko igũrũ kauga baba ninaachilia uchungu katika hii labor ward acio no mahoire ruo
ruta njira wathi kumireria mundu ena ruo wathi kumireria mundu ena kiha nake Ngai agakwira oka no urenda kundeithia wira ndirikaniti noe kironda kia Ngai na hano tuona Daudi akiuga atiriri no we kana Shimei atumitwo ni Ngai anume tigai kumuria kiuria tondu ringi atumitwo ni Ngai anume mundu wa Ngai ndoka gukwira kironda kia Ngai na nie barothi ne gukania andu na ne gukania nginya praise team wewe ndaga Mungu ajitukuze na wewe wethi niwe barothi urenda Ngai agocithi nawe nie ni ndirenda kumugosha I'm there to worship God de kugoshe Ngai atweke Ngai urene wake wonekane no ndi kumwira Ngai oka we gocithi nani Kasi bwe gocithi nawe tata ukuringa mutoro na guku na guti mundu ungi guteithia iringa ria Ngai guti mundu ungi kuhatura iherithia ria Ngai guti mundu ungi gukura ni Ngai we mwenyewe tondu menye ndio Ngai arakwathibu ndukuaga ono ngirwara murimu ono ngirwara ruo ruhana atia Ngai ewira-ini Ngai ndangireka ku kironda kia Ngai yokaga Ngai egoci eke wiwa barothi unjuragia nie ndingithekerera mundu ingimwona na wathe ona ingiona muhunjia hana atia ndimwaragirira ona ingiona mundu ena wonje tondu ni njui Ngai uria tungatagira I'm not the perfect of God na mundu uria marikania na Ngai riri wa Ngai ni ukonekana mundu uria marikania na Ngai guoko kwa Ngai ni gukonekana muhunjia ucio marikania na Ngai Ngai ni akarugama mutumi muhunjia marangoria kanitha gwitu aranjira hingoria kanitha Gitengera mwaka wa 2012 no 2010 nena shirika 3 members of the church in Gitengera ndamurora uguo ndeita maithori ararĩrire anjĩra ndarĩ mũhunjia wothe thiaga gũkora nĩ gũthekathekaga ndamwĩra kĩrĩa ndaigua nĩ ruo nĩ kĩndũ gĩtagwo the wastage of grace tondũ wĩna grace nene mũno no mĩaka 10 ĩyo yothe mĩaka 15 nĩ yathira but 15 years 3 people no ndamwĩra eterero hanini tondũ arendaga kũjoin ministry itũ ndamwĩra mũndũ wa Ngai na nĩ njũĩ nĩ atũthikĩrĩria ndamwĩrire ciugo ici abotige kũjoin our ministry abotige kũjoin kanitha tondũ woko gũka wĩikare thĩ woko kwamba guka guikara thi but kiria twagirire kumenya ni atiri iri agacira karia mutwaranite na Ngai uria mumiranitie ngoro na Ngai nigetha tumenye atiri kana giki ni kironda kia Ngai barothi ndukana gekere mundu ekironda-ini kia Ngai nginagio ni muratore watengera nake airport auga atia kenera Ngai wina maguru we kenera Ngai we wina maguru we kenera Ngai we naturupa kenera Ngai ruthiaga uguo aki rwimbo ru ndarwiciria ni njira Ngai mwathani ndokire ngwambararagie the way I am either ndĩmbia kana ndirĩ ndaroria gĩtonga kĩrĩa kĩrakwĩrĩire harĩa haitũ no akĩonire mũthenya wa Sunday ũyũ kĩrĩa chairman wa Kepsa that man ũngĩrora ngari yake na nĩ Prado harĩa aingĩrĩte nĩ aringĩrire akinyira Ngai mũrango wa thutha ndakire ndĩra Ngai atĩra nĩ mwathani we wa bata tondũ niĩ no guo ndekire no niĩ ndaumire ndĩ muoyo ĩ no wona ndanauma hau arĩ rĩu ndauga atĩrĩrĩ Ngai okay na mimi nguci nĩ ndereba rakĩrĩ na ngari tondũ mwana wa ndereba ndonakĩhutio nĩ turera marakĩingĩria hau athiriva tu na akĩhurũka hau no ndauga atĩrĩrĩ na rĩko no okire ugia atĩrĩ Ngai niĩ nĩ ngũkũgoca ũrĩa hana handũ Ngai ethere rũgoca no rika mũndũ raugire atĩrĩrĩ ndireka mahiga meke atĩa maine nĩ ngũkũgoca rĩu ndĩ na mĩhũmũ na niĩ nĩ ngũkania andũ na manyite wega ruthi kwĩraga andũ Ngai wĩgocithi nani rĩu Ngai nĩ ethaga indo akwĩgocithi nacio na rĩu iguthũkĩra rĩake akũguthũkĩra ũguo you need the grace of God is only God ũngĩhota gũkũruta na tondũ baruthi ndĩona mathaa maitũ nĩ mathira tondũ tũtikũhota kwaria kĩronda kĩa andũ nĩ kĩrĩa wĩheaga andũ magakũrĩha na ũru warĩkia kũmatungatĩra warĩkia kwĩhotha kũrĩo magakũrĩha na maithori magakũrĩha na ruo ũkerira narĩ korwo nĩ ndoĩ ndingĩekire ũguo na nĩ kũrĩ kĩronda kĩa ngoma no ngoma gwĩkĩraga kĩronda nĩgetha ũrwo nĩ hinya no kĩronda kĩa Ngai okaga egocithi nawe kĩronda kĩa Ngai na nĩ njũĩ he mũtungatĩri ndĩrarĩria mũtungatĩri ũtanakua ngoro we waumire Kenya ũgĩthiĩ nja wa bũrũri amba ũtige kwĩringithania na andũ arĩa angĩ na barothi nĩ ũigua ngĩcokera ũndũ ũcio ũngĩ mũno na kĩhunjio kĩrĩa ndaugaga wĩhe thayũ tondu barothi ndingĩtuĩka we wahaya gũkorwo we nĩwarĩkani na Ngai warĩkani na Ngai no rĩu niĩ ya kwamba nĩ hĩndĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ka Ngai kwĩgocithi nayo ũkũrũ-inĩ ka Ngai ambanĩrĩri nawe auga mimi hunena mwisho wa jambo nikiwa mwanzo
urora gacathi wa rwaka oro ngimweke barua atwara itinga ni kumuraga na ndirauga ni mũru ũguo ndauga mĩaka ĩyo yake but mũndũ wa Ngai harĩa tũkinyĩte Ngai witũ tondũ kũrĩ andũ morĩtie ciũria kũrĩ andũ meyũrĩtie maũndũ maingĩ kũrĩ andũ menyararĩte ũtũraga prayer center ũtũraga kanitha ũyũ ũgathiĩ kanitha ũrĩa ũngĩ ũtũraga ũrutaga magongona ũtukũ na mũthenya ũtũraga ũragia karĩ kĩ wekire andũ magũcambie. Waswahili walisemaje? Wacha waongee usiku watafanya nini? Maugire ate wacha waongee usiku watafanya nini? Watarara. Eti maugire rĩu nawe ũrenda gũtiga Ngai urenda gũtiga kanitha nĩ tondũ wa mathĩna maya. It is my prayer today that may God akuhe kĩronda nĩgetha mũtũrĩre waku ũgĩe na gĩkeno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na kĩronda kĩa Ngai barothi gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia ona pastor wanyu. Ndagũtigĩra ciugo icio mamu wanyu baba wanyu guka wanyu tata wanyu andũ anyu matirĩ na kĩhonia gĩa nguraro ya Ngai. Nikio Biblia yatwĩra moko ma Ngai nimo mekĩraga kĩronda of the same hand no momoka kwake kĩronda kĩu ke ngũhoere Ngai akuhe kĩronda kĩu na nĩgetha kũgĩa na ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gaturume ka ũthingu nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho we ũtarĩ wanoga nĩ gwĩtwo ũtũraga wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku Mwathani Jehova. Biblia yatwĩra no wĩkĩranaga nguraro na moko maku no momokaga na makoha nguraro ĩyo. Mũthamaki wa riri wa gũtĩo na kwambarario ndenda kwarĩria mũtungatĩri ũyũ ndenda kwarĩria mũndũ wĩ nja wa bũrũri ndenda kwarĩria mũini Jehova ndenda kwarĩria mũthuri na mũtumia na mwanake na mũirĩtu mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ũyũ ũrĩtwo nĩ hinya ũyũ ũtete kĩrĩgĩrĩro ũyũ ũtete mwĩhoko ũyũ atoĩ akũrĩrĩra ũyũ atoĩ nĩ mehia marĩkũ ekire ageretie kũhera akageria kũruta magongona akageria gwĩka maũndũ mothe orũrĩte prayer center ciothe orũrĩte kũrĩa hunjia othe Ngai agĩetha ũteithio Mwathani wandũma na kiugo gĩaku njoke ndĩmwĩre atĩ Ngai nguraro yaku Jehova nĩwe ũkana ũkoha nguraro ĩrĩa ndagũthaitha ũmũthĩ oha nguraro ici Mwathani oha ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya oha ngoro ici citete kĩrĩgĩrĩro oha ngoro ici citete mwĩhoko Mwathani macerere no meke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aya ũratheria ta thahabu ũrĩenderagio nĩ mwaki Jehova mathĩna maya mothe maragerera ruo rũu ruothe maragerera mathĩna maya mothe maragerera wĩ Jehova Ngai aya makuĩrĩirwo nĩ aciari ao marĩ anini ciana cia ndigwa atumia ndigwa na ciana cia ngũriai Mwathani single mother othe Jehova ndamahotha na kũrĩ we Jehova we nĩwe gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe mekĩke we nĩwe gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa mothe magereire Jehova ũngĩaga kũmeguũrĩria nĩ mekũrwo nĩ hinya nĩ ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu we ũtũmaga mũndũ amenye Jehova kĩrĩa kĩratũma kĩrĩa kĩngĩ nĩ ndagũthaitha ũmũthĩ atumia aya ngũria andigwa moragia Ngai nĩ mehia marĩkũ magwĩkire ũkĩoya thuri yao marĩ anini magĩteo nĩ bamĩrĩ iria mahikĩte thĩinĩ wao ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu ĩtĩkĩra kũmaririkana rĩu oha nguraro ciao oha ironda ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ciana ici cia ngũriai ciatigirwo nĩ aciari ao Mwathani itirĩ mũndũ cingĩta aciari Ngai nĩ ndagũthaitha Mwathani makoragwo na ruo na maithori na kĩeha me cukuru Jehova makĩona ciana iria ingĩ Ngai igĩcererwo nĩ aciari ao igĩcererwo nĩ andũ ao Mwathani nao matirĩ wa kũmacerera nĩ ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai onie ngoro ici Mwathani nĩ kũrĩ gĩtũmi Ngai ugaga Jehova in the book of Isaiah ndũrĩ wasababisha ruo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ hatarĩ ũndũ mwerũ ũraciarĩka ruo rũrũ magereire na mbara ici ciothe magereire na maithori maya magereire na kĩeha gĩkĩ magereire mũtungatĩri ũgereire ruo kanitha-inĩ Jehova Ngai reke amenye nĩwe wamwĩtire na ĩno nĩyo njĩra ũgeragĩria andũ aku Mwathani nayo njĩra ĩno ti ya mũthiũrũrũko warĩkia nao Jehova maumĩraga na ũhotani nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho Jehova ndagũthaitha oha ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya ngoro iria ciothe ndihangie na maũndũ marĩa tũtanahoera arĩa matihangĩtio nĩ andũ magatihangio nĩ ngoma na magatihangia Jehova we mũthamaki wa riri nĩ ndamaneana na kũrĩ we ũyũ ũraita maithori nĩ kwarĩrĩrwo nĩ ndakũhoya Ngai ririkana ngoro yake rũĩra ngoro yake na ũhotanire mũtũrĩre wake nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya
na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. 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 Well, thank you so much. Murori wa Farodhi wa Thayo TV. Thank you mundu witu Grace Wangari, mwena Kate Matindi wa Who Promise, Nelly Kagiri, Sarah Bugwa na rĩngĩ othe mokire. Wabui wa Camilas, Pauline Munyiri, asante sana. Magi WW akina Jackie Duncan na Luce Geshohe Shiromaina, Nancy Mu na akina Hana Kibe na Alice Njoroge, Tracy Kaigwa, Martha Njehia, Phyllis Mushiri na akina Shelmith Monene, Esther David na rĩngĩ othe moka hĩndĩ ĩyo tũkũhunjagia. Terry Nyakanyaka geithĩka mũno makĩria, Lea Shicks, asanteni sana nĩ ndwa kũrũmĩrĩra kiugo mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ ũyũ. Mary Nyambura thengio mũno makĩria. Kamũira tũingĩrĩte ikereka rĩa kerĩ na mbere ũkũhũthĩra gũtũma ofaling yaku hau screen-inĩ yaku nĩyo 0710 180 200 0710 180 200. Iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra thaa ici gũkorwo ũgĩtũma offering yaku kũrĩ Pastor Ngaruya. Shiko Kaviri ageithĩka mũno makĩria. Ndakuona nawe wĩ mũciĩ ũyũ. So 0710 180 200. Ndehe mbiru igĩrĩ nĩgetha ngũikia thĩinĩ wa studio B. Ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Teranzo Center, ngũthicia wĩkĩri wa Teranzo thĩinĩ wa Kenya, arĩa marekĩra Teranzo thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 kuma gũkũ Nairobi nginya kaunti ciothe 47. Wĩra wao nĩ gwĩkĩra Teranzo thĩinĩ wa mĩako ĩyo ũraka. Mwaka ũcio ũraka ĩkorwo nĩ ũraka kanitha, ĩkorwo nĩ ũraka mũciĩ waku wa gũikara, ĩkorwo nĩ ũraka kĩganda, mũndũ ũraka apartment, mũndũ ũraka thibitarĩ, bengi, mũndũ ũraka petrol station, mũndũ ũraka cukuru, gatagatĩ ka indo nyingĩ kana mĩako mĩingĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩnjũĩ nĩ ũbataire gwĩkĩra Teranzo tondũ compound ĩyo yaku, common areas, flat roof, stairs, farada, car wash, ũndũ ũmwe na corridor ciothe ciĩkĩragwo Teranzo. Na kambuni no ĩrĩa tu ĩngĩhota gwĩka, no ĩmwe tu ĩrĩa ĩngĩhota gũkũrutĩra wĩra ũcio na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na wĩra ũronekana. Express Teranzo Center megũkũrutĩra wĩra neat na wĩra ona recommendable. Koguo ngĩaranĩria nao nĩ njũĩ mena rori ya gũkũrehera materials nginya site-inĩ yaku, mena mabundi ya gũka kuoya measurements nĩgetha makũhe quotation, na toro ũguo tu nĩgetha warĩkia kũheo quotation mwambĩrĩrie gathabarĩ kahũthũ ga gwĩkĩrĩrwo Teranzo nĩyo, na nĩ njũĩ nĩ megũkũrutĩra wĩra mwega mũno makĩria. Nĩngwenda ngũhe namba ciao cia thimũ iria nĩcio 0798 333 000 0798 333 000. Ũngĩaranĩria nao nĩ njũĩ nĩ mũgũbangana o rĩu tene nĩgetha site ĩyo yaku ĩkiuga nĩ kũrĩka ũkorwo wĩgwatĩire quotation na nĩgetha mwambĩrĩrie kũruta wĩra immediately. Me harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis wahĩtũka RFH Hospital nĩ njũĩ nĩ ũkũmakora hau mbere. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na kuo kũrĩa gwa Cool Palace, kũrĩa gwa Cool Palace BNBs Limited, kũrĩ mũndũ wothe ũroima nja wa bũrũri na nĩ arenda handũ angĩhurũka hĩndĩ ĩrĩa gũkũ Nairobi, kana ningĩ nĩ agũbatara ngari ingĩmũgĩra kũrĩa airport nĩgetha korwo atĩ mũndũ ũcio ndekũgiĩka. Rĩmwe na rĩmwe andũ manoka magatuĩka stranded airport tondũ ĩna namba cia kũhũra gũkũ wethe Uber kana ngari iria ingĩ. No rĩu wona wakinya airport maũndũ maku megũkorwo mahũthĩte mũno. Ngĩoya namba ĩyo hau screen-inĩ yaku 0748999000. Hena ndereba ũyũ hau wĩtagwo Elvis, ũcio nĩwe ũrĩkũgĩraga airport agatigĩrĩra nĩ agũtwara kũrĩa guothe we ũrenda. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ thimũ ĩyo kũhũra, mwaranĩrie na madam wĩtagwo Mary akũhe rates cia kuma airport gũthiĩ harĩa ũrĩthiaga gũikara, kana ũngĩenda nginya gũtware gĩcagi-inĩ harĩa hothe ũngĩenda. Bata nĩ ũmenyage atĩ wĩna ngari ya gũgũtwara harĩa hothe ũngĩenda wakinya airport Kenya. Na ningĩ ũngĩkĩaga handũ ha gũikara na family yaku, we have fully furnished houses kũrĩa kwa Cool Palace BNBs nĩ ũndũ waku we na family yaku na ciana ciaku. Koguo umĩte nja wa bũrũri woka rĩu we ũranyitwo ta mũthamaki, ũkaigwo handũ hahana kũu ũroimĩte, kwĩna lift na indo iria ingĩ ciothe, na wakĩgĩa na mweke ũcio wa gũkĩhũmũka kamũiria ũthiĩte mĩhang'o ĩyo ĩngĩ no ũhũre 0748999000. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Mũkĩra ũrĩa ũngĩ ngacemania na CEO wa kũrĩa kwa Hekalu Company Limited, tago Mr. Alfred. Karibu sana. Asante sana. Yes. Good to see you. Good to see you too, my brother. Yes.
Imekuwa vizuri? Nimekuwa sawa. Hata sisi tunashukuru. Wow, that's good. Salimia wa Kenya wa hapa na diaspora. Hi everyone. Tumeshukuru sana kwa hapa studio. Even being with you, we don't take it for granted. Thank you. All right. Maybe kabla tuingie moja kwa moja hadi kule Kitengela. Producer ndio kana advert ya kule Kitengela tayari. Nigetha tumatware mabe mumerorere na nigetha tuhote kumuhe details icio ma understand it. Ndira nutire ndu ingi matire maranyita horo wa Kitengela muno. No ni gumwira undu mwe advert yetana thakwo ati Kitengela ni kumwe gwa kuri andu ingi maracagura gwaka maikare. One, Kitengela horo wigi gukura kwa economy. Akurugwe kudukora na njira nene in terms of supermarkets, in terms of mikawa, in terms of investment, in terms of meyako, in terms of iganda mutire kindu gutari Kitengela. Andu aria ingi maracagura gatagate ga kuria Juja, Kagudo Road na Kitengela, there is nowhere you can compare with Kitengela. And let me tell you, umuthi ubeyiria turakwenderia Kitengela, some few years to come ndukahota kuona bei yo Kitengela ever. In fact, kumwe gwakore korakura na ihenya Kenya ungihota kugura na wake mucie na gutari na goro thaici no Kitengela tu kure gukuhiriria Nairobi. It is only Kitengela. And the good producer that can advert you nigetha joke ni mataririe uri ndirami. Ni wirigite Kitengela ica ikuhi angikorwo ndwiriga heka tondu waya gukanyitwo guoko urire kuo. Riu kuma Kitengela town nginya Kajiado town kwina university nyanya, maestate matangitarika, international schools ona itonga ciakite guku muno. Na nikio riu turakuruguriria Eliezeri Gardens Kitengela hindino ya Valentine. Utuge mwendwa waku guku ni kundu ungiuka kurira ciaritaya, ni kundu kuhoreru na project ino itu ihakanite na mugunda wa Tangaza University. No ndagika 15 kuma Kitengela CBD na kilomita 4 kuma Kitengela na Manga Highway uraingirira haria KAG University. Na riu kwina Valentine offer 50 by 100 turakwenderia o shiringi milioni 1 tu urihe na mieri 8 na yo deposit no shiringi 200,000 peke yake. Thogora uyu ni title deed inclusive. Tuhurire thimu riu 0798 008 008 walie na Farodhi kana CEO Alfred kwatokera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Aya, gwiciria na waigua kuria mwana wa Kitengela kuria ndirakuhe horo waku na project ino itu tureta Eliezeri Gardens before kinyite ha kana before kinyite ho. In fact igatagate ka university igire igatagate ka East Africa University jake ina mugunda munene muno na KAG University. Wakuhiriria kuingira ha KAG University raboka hetuka mall itagwo Riverine Mall, ukahetuka thibitari uretwo Caregivers munene muno rakirwo. Na hau he thibitari ucio wa Caregivers hena estate nene. By the Alfred yo estate naitwa aje? Unaona hiyo Caregiver iko kwa duka za front ya estate. Yeah, exactly. Very big estate. Na hizo estate kwanza zimejengwa manyumba mingi sana. They are kinds of apartments. So we have so many estates in Kitengela so far. Yeah. Before ufike hapo Riverine Mall. In fact hata Riverine Mall iko mbele ya estate. Yeah, exactly. Imejengwa. Estate zimejaa manyumba. Caregiver iko mbele ya ma estate zimejaa manyumba. Na hapo there is another estate which is on your left hand ukiteremka. Na nafikiri mwenye ananunua Kitengela I would prefer kama hauna idea ingine kama kujenga kiwanda or something, jenga nyumba ya kukaa. This is a very nice place ya kujenga nyumba yako ya kuishi. Na nikiona akora kwina estate nyingi. Taribu ngebereria wambiririo haha Kitengela haha uguo Ola. Yeah. Ola petrol station. Neho mweta Yukos kana Yukos. Yukos. Hau neho Yukos. Umenya hau hena. Nona haha wahetuka ole nyama heta wate.
Enkare ukiambata Karema niho wambagia Yukos. Okay. Yukos hau hari mukawari ngumo muno warugagwo ngũkũ hau toto-inĩ nĩ etagwo Yukos. Hau no supermarket ciambĩtie. Okay. No supermarket ciambĩtie Gĩtengera. Igathi ciarĩtio no Yukos ciambĩtie hau. Eastmart yanga nĩyo ĩrugũrĩtie supermarket kũrĩa Gĩtengera. Eastmart nĩyo ĩhingũrĩte mũrango. Actually nĩ tayo nene. Ĩno na Quickmart. Hena Quickmart na hena Naivas. Ha Kitengela Mall. Kitengela Mall. Okay. Na kwena mini supermarket ingĩ ciĩ kũu. Na kwena ĩtagwo atĩa? Hena supermarket hao East but almost right opposite. Yeah, ĩtagwo rĩrĩ. Dikane Happy Mart kana ĩtagwo I don't know. Ona hena ĩkoragwo rũirũ ĩtagwo atĩa? Power Star. Nginya Power Star. Nginya Power Star hau. Aya ruwe we haha mbere kuria kende gwina supermarket ingĩ mini supermarket na kuthini. Haya riu waima haha olali how you cause ri. When we hau mbere hena my estate, one of the estates very famous. Shiwekaine muno niyo Soit Gardens. Iria yakirwo ni kambuni yetagwo Mahiga Homes. Very nice estate ina manyumba maingĩ muno makiria. O hau no hena Acacia Premier Villas na Acacia Premier Gateway. Irora nete hau cibangĩte raini. When we rio kwina international school itagwo Oloika International School. Hau no ho hari na proposed International Leadership University. No hena Acacia International School. Ni Acacia International. Itagwo riri, yetagwo don't know whether no ndime Acacia Crest Academy. Kitengela International School. Koguo riu kiu ne kiambiriria nigetha riu ingire utanathie haria mugunda witu ri. Tungitua gugucorera mbica ya kuma Gitengere guthie haria mugunda witu ri. It's a very primary. Mugunda witu tureta Eliezeri Gardens. Ni mugunda ndiwe ngiuga wi kirathi kiriko. Tondu mugunda wothe uriganitie na mugunda wa university. Gwiciria ucio no twetire mugunda wa class A. Reason being university yako mugunda wothe urigainie na university ukoragwo wi an area of interest. Tondu investors aria maguraga migunda iyo maita maingi moka magaka hostels, maita maingi moka magaka apartment, maita maingi ona ni ukuona kundu ginya gugiakitwo micii, especially depending na kuri university. Tondu is a very protected area. Ni area security, ni area ni habataga, ni appreciataga na ihenya. Koguo mundu ureciria kuigithia Eliezeri Gardens, one arore factors ciate hari uraingirira 200 meters ni KAG University. No hau ni horaingirira. Waingira ucoke ukore mugunda ucio nyitaine na university. Before kinyete hau KAG University urahituka East Africa University. There is a mall, there is a hospital. Some of these things turoraga muno ni hari ogwika shopping atonginya uthie Gitengera town. That's more like desi hakwe kuhingurwo. Hena thibitari yoretwo Caregiver. No no ngiondo guthie mall no uthie Gitengera because there is everything. Naona leo tukiingira Gitengera haria turakirwo kabo. Na mimi propose ndorake ba ukiutoke. Aya. Kinya haria. Haya. Tukire mugubatara kane decongest Kitengela. Wona waingira Gitengera ri. Ndireciria fegi ndigwiciria he fegi itari Gitengera. Ndigwiciria thaici he fegi itari Gitengera. Ona ganejiriga kuona Western Union Point. I don't know. Arutho kambuni ta Wells Fargo cia mirigo na andu na DHL. Kitengera has everything. Riu ri na kanitha wa Kingdom Seekers uri Gitengera. Thank you ni cia to indo ngira meko ndikadia. Na ndika ni riga gukunyita hindi ya gwethete muno. Ndika na cokira gukunyita. Ndihoka ni aroka. Riu ri mugunda tukiwendia thiini wa ofeno ya Valentine. Na no ngani njire andu mutikareke mweri wa wendo uthire muteo ile broti. Tondu ofeno erari ya mweri wa wendo ya milioni 1. Mugunda uma 1.4. No ofeno ya mweri ya milioni 1 ni mundu wothe ukugura mweri ni wa wendo. So na deposit ni shilingi 200,000. Mundu wa cash arariha 950, mundu wa installment akariha shilingi milioni 1. Wagura mweri ni wa wendo uraboka honokia 400,000 hau. Riu gake ngigwire atiriri ndiuri ogwika but make sure no igirira deposit ino ya shilingi 200,000 wigwatire mweri wa wendo tanathira tondu wathira forget about it. Eliezeri Gardens is a very prime place kwina mai kwina thitima
no igwa thibitari ya hauri umiriro ya caregiver no igwa hena upcoming mall no igwa hena university gi hau oneno etakitwo so ndĩreciria na Gĩtengera still ni kundu ngithii kuhumuka kwina kundu kuingi muno ngihumuka Gĩtengera wa mbere kwina ostrich farm na ostrich farm ndiri kuraihu muno na haria mugunda uyu ri actually mugunda-ini uyu nirona ostrich is a close distance like about 4 kilometers or so nirahota kumiona wega kwina kindu gitagwo Nkasiri Adventures Nkasiri Adventures ndiri haraihu gwa kundu ngithii kuhuruka na kumwe gwa kundu kuria kwiragwo kwega Gĩtengera ni kuingi tondu kwina kundu Gĩtengera nginya njiguaga uthiaga ukahoria thimu kugutingiragwo na thimu ziga Alfred unajua hizi places unajua mimi sijaona kama kutembea Gĩtengera sana unajua Gĩtengera kuna mahali unaenda unazima simu unaiweka kando unaenda sasa kuenjoy mnapanda mnateremka sijui kwa nini sijawahi enda but nasikianga I really want to try that place iko pahali panaitwa Kitengela Glass pale pazuri sana but hapo kuna hoteli inaitwa I can't remember but ni pale pazuri sana kuna games kuna bridge kama wale watu wanaogopa the people who are scared of heights that's why you need to go because the breath is niyo kwa hiyo ka bridge yes wacha kwenda China enda Gĩtengera wacha kutumia mali mingi kwenda China enda Gĩtengera tu so nafikiri sijui hiyo place inaitwa aje na we need to go there very soon Masai Lodge iko wapi exactly hapa tu unaingilia unaweza ingilia the other side of Kitengela au ingilia hapa pengine hapa Rongai either side unatokelezea hapo but okay I think pia iko Kitengela lakini wanasema iko Athi River there's a sijui kama pasta anajua hapa panaitwa African House you've been there you've been to the African House Barodhi no I'll take you there that one I will take you kuna nini huko I want to take you there so you can at least tell people unajua culture the entire culture of all ni hii ukipita nini after kupita expressway exactly hapo nini Mlolongo on your right side kama unarudi Nairobi nafikiri nimeiona hiyo signboard but sijawahi ingia I want to go with you now yes wow okay at least tutapatia watu hindsight yeah what used to happen Africa and most communities the Kikuyu the Masai the Somalis everybody it's very interesting okay hebu tuchoree picha ya Eliezer Gardens why should one invest in Eliezer Gardens nimetoka huko sahi okay yes kazi yako ni kupeleka watu mimi ni kupeleka any day umeona CEO anapeleka watu kila siku any day ukitaka tu hata sasa mtu akiniambia turudi tunarudi sahi tu dunia hapa tu do you know it's only from the farm mpaka hapa it's only 46 kilometers up to this office 46 leo ndo nimepima because I was coming from there 46 kilometers sharp kutoka hapa studio hadi kwa hiyo shamba so you can see hata kama mtoto angekuwa anasoma hapa bado unaweza jenga nyumba huko na akuje that is it I mean this is not far if you leave early if there's no traffic it doesn't take you that long but ile tunasema there's a lot that is surrounding people in Kitengela especially schools universities banks supermarkets na every other utility iko kwa hiyo shamba kuna maji kuna stima kuna accessible roads so it's a very good place to build a nice home sure na given that pure university akuja that can be an income generating a place so you can all advantages homely or business wise it's return in investment ule our neighbor who was building sasa amefika kwa Linton ameanza haya huyo jirani mwenye alikuwa anajenga wamefika kwa Linton anaenda ghorofa ya pili that's so nice so a lot is happening yes so kama unahitaji map tukutumie saa hizi chukua namba saa hizi 0798 008 ama 0706002338 0706002338 kama
ulikuwa unatamani kujenga Kenya, kama ulikuwa unatamani kujenga your holiday home in Kenya, the only place I would recommend, it is ready to settle. Yani unaingia tu na unaanza kujenga ni Kitengela. So when you choose Eliezer Gardens, be sure that hiyo ni place. Hauhitaji hata kushinda ukiambia kuulizia ama unaweza jenga. Hapana, wewe enda ujenge, because the place has title deed. Hiyo bei tunakupea ni title inclusive. I mean, what else do you want? Unajua watu wametatizika Kenya kutafuta mahali wanaweza jenga directly. Unanunua na unaanza kujenga. And for your information, ukilipa deposit ya 200,000, anza kujenga. You can even fence. Oh, yeah. Hata kama tumekufenzia, unaweza weka perimeter kwako na uanze kujenga polepole. Oh, yeah. Wow. Yes, hata unaweza weka kanyumba kako temporary uanze kuishi ukiendelea kujenga. Unajua hapo ni kwako. Weka kanyumba temporary, anza kujenga. This is a very nice ideal place for you ya kuishi. Kwa hivyo as soon as possible, sababu hazijabaki plots mingi. One of my friends amesema analipa kesho asubuhi. Na najua any minute from now hiyo place tutakuwa tunasema imeenda. So harakisha. 0798008008 ama 0706002338. God bless you so much. Tupatane Eliezer Gardens. Make sure me invest mapema. Sawa sawa. God bless you. Ni wirigite gitegera ica ikuhi angikorwo ndwiriga heka tondu waya gukanyitwo guoko urire kuo. Riu kuma Kitengela town nginya Kajiado town kwina university nyanya, maestate matangitarika, international schools, ona itonga ciakite guku muno. Na nikio riu turakuruguriria Eliezer Gardens Kitengela hindino ya Valentine. Utuge mwendwa waku guku ni kundu ungiuka kurira ciaritaya, ni kundu kuhoreru, na project ino itu ihakanite na mugunda wa Tangaza University. No ndagika 15 kuma Kitengela CBD na kilomita 4 kuma Kitengela na Manga Highway, uraingirira haria KAG University. Na riu kwina Valentine offer 50 by 100. Turakwenderia o shiringi milioni 1 tu urihe na mieri 8, na yo deposit no shiringi 200,000 peke yake. Thogora uyu ni title deed inclusive. Tuhurire thimu riu 0798008008 walie na Farothi kana CEO Alfred kwatokera 0706002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu, andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor, magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno, matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside, na makiona ta ya thakara, no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor eyo egeme ona makiria. No marora floor eyo matiaiganirire, ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kanorege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara, ngoro ciao ikiiganira. Na nikio riu Express Terazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terazo floor-ini ya nyumba yoraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terazo na ufashiriri munene, magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terazo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital, kana tuhurire thimu 0798 333 000.